uri mwega murimi njitekiria ngunyite ogeni na gitio kinene ndenyihitie nigetha tuthie na mbere na tabarira ya Kilimo Plus. Ino ni tabarira ire rateithia arimi aingi na nituracokia ngatho niwe ututwite ahotani. By the way, koretwo ndina iheo nyitite haha. Iheo ci tukoretwo tukiheo ni undu wa we gukorwo ugitua television ino ya Utugi murata waku wa hakuhi thini wa urimi. Kiheo giki na ingi nyingi ndinacio guku studio ni iria twamukirite thini wa ciungano cia arimi kuria tuthiaga tugakorwo tukinyitanira na arimi kumateithiriria kurima urimi wina umenyo, na umenyo niguo ucokaga gutuika faida. Niye njitagwo Gathoni wa Mucoba na Robert. Ino ni tabarira ya Kilimo Plus iria iragukinyira kuhitukira Utugi television. No ririkane tugaga ni kurima na faida. Muthenya wa umuthi ndoka ndihaririirie nigetha ngumenyithie uhoro wigie ureri wa njui, na ni njui iria icokaga gutuika nguku cia nyama kana igatuika layers. Nguku ici kana njui ici ni citumite arimi aingi makorwo makiaura ukia ni tondu thini wa mieri 3 murimi ena sheki yake. Edi arimi ingire maguraga tucui twa thiku imwe ni makoragwo mari na thina muno wa gutungata tucui twa thiku imwe nginyagia gatuike njui either ya guthinjwo nyama kana ya kwendia kurekia matumbi. Tabarira ya muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wigie brooder iria ihuthagirwo kurera njui icio cia muthenya umwe turugamirirwo ni kambuni ya Sigma Supplies Limited. Kambuni ya Sigma Supplies Limited ni kambuni ikoretwo thini wa sector ya urimi wa nguku kana poultry sector thini wa miaka 20 kana kahinda gatanyihire miaka 20. Kambuni ino ikoretwo iri njorua ya kwenderia arimi tucui twa Cobb 500 na ici ni njui ire na uhoti wa kuhe murimi urimi wina umithio. Ni undu ki njui cia Cobb 500 cire na uhoti wa kuongerera kilo makiria muno nyama ya githuri, na nyama ya githuri ni kiwi niwe ikoragwo iri na uritu munene muno nguku igithie guthimwo. Njitekeria na gitio kinene ngumenyithio ro ringi kambuni ya Sigma Supplies Limited ni makoragwo mari na uhoti wa guturikithia matumbe mao thini wa incubators kana hatcheries ciao, magakwenderia tucui twa thiku imwe turia tuturikithitio kumanagia na matumbe maria mareretwo ni kambuni oro ino, na mari na uhoti ona wa kurera tucui tutu nigetha tutuike nyama cia nguku iria marethinjira tondu mena slaughterhouse ina uhoti wa guthinja nguku makiria ma 100 oro muthenya. Wa gatatu, kambuni ino ya Sigma Supplies Limited ni manjiririe guthiaga irio cia nguku na cia mahiu maria mangi, na ni tondu wa uturania wao thini wa sector ya nguku o ni makoragwo mari na mutaratara wa kunengera murimi gacui na kumunengera irio cia tucui tuu na kumagaria nginya riria igatuika nguku irarekia kana igatuika ya guthinjwo na irio, na gutigirira ni makugurira nguku iyo mamithinjire thini wa slaughterhouse yao. Ithe ndrakena mena mutubango mwega. Njitekiria riu tunyitanire nawe guonithie gitumi kiria kiagirirwo ni gutumwo gikirugamio mbere ya maundu mothe ugicaria tucui twa kurithia twitwa nyama kana twitwa layers kahinda gatari kuraihu. Thank you very much murimi ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Ino ni tabarira ya Kilimo Plus. No ririkane tugaga plus tondu turenda turime na faida. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Mucoba na Robert, na gũkũ nĩ kwa Utugi television. Television ya arimi iria irateithia arimi muno na uhoro wa urimi. Tucui tutu twitagwo Cobb 500 matumbi maria maturikithagio marekagio mugunda-ini uyu wa Sigma Supplies Limited makaigirwo incubator kana magaitwo thini wa hatchery o mugunda-ini uyu, na riu magacoka magaturikithio tucui twa thiku imwe. Tabarira ya muthenya wa umuthi ri ndirenda tuthome maundu mana. Wa mbere, utheru wa njui ici wendekanaga atia nigetha gacui gaka gatigakue ni mirimu. Irio iria wagirwo ni gukorwo ikihe gacui gaka nigetha gakinyie kilo iria ciendekanaga thini wa matuko maria mendekanaga. Mirimu iria ithumburaga tucui tutu twa thiku imwe twakinya gwaku mucii na urugari uria wendekanaga thini wa brooder kana nyumba iria tukuiga tucui tutu twa thiku imwe. Na gitio kinene thini wa tabarira ino tukunyitanira na mutaaramu kuma kwa Sigma Supplies Limited uri gututwara thini wa brooder ya Sigma Supplies Limited na tuthomithirie kuo wega mutaratara itena gwa itena nginya riria turirikia. Karibu nigetha twanjiririe guthoma tugithomithio ni Mr. Robert Mushegi kuma kambuni ya Sigma Supplies Limited. Murimi
gacui gakoragwo kahana o ta mwana wa rukenge tondu immunity ya gacui gake koragwo iri thi muno na kuingira nyumba ya njui ya muthenya umwe wagirirwo ni kumenyerera utheru otoria wamukagira mwana wa muthenya umwe uria mwana tanyitagwo ni mundu ina gikomoko uria tagirwo ni gukorwo wina homa kana wina murimu ungigwatia mwana ucio noguo wagirirwo ni kuvashirira njui yaku ya muthenya umwe koguo utheru wa mbere kana itena ria mbere thini wa program ino tukurora utheru wagirirwo ni kwanjiriria ha wagirirwo ni kwanjiriria maguru maku wambate guira wina yakorwo ni guo theru wambate moko maku makorwo matire na ndwara ingikorwo cie ndaihu ikuite jam thio kinyita tucui wambate ukorwo nduri na murimu ungigwatia njui ici homa kana ke na wambate bio ukorwo ni thambitie mwiri waku gathera na njuri yaku ndikuite mirimu na nikio twiragwo ithu atumia tukaigagira kwa nguku tuyohete itambaya kana twikirite nguvia na warume ni moragio meje njuire kaimana tondu njuire ni kuwa mirimu o ta uria turathi na mbere na gutaririo ni ataramu thini wa kiugo giki kiria tureta Brooder thini wa kambuni ya Sigma Supplies Limited. Haha ni mundu ingira ni tondu wa kwi disinfect ni undu wa giko kiria ungikorwo rutite na nja ndukaingirie kwa nguku tondu njui itho yayo ni mundu na nguku ingi arehe mirimu na ikuagwo na iratu na nguo nikio wagirire ukiingira kwa nguku no mwako cenjie nguo no coke utanaingira you dip your feet in this disinfectant nigetha ucoke riu uingire Murimi karibu sana nigetha tuthome uhoro wa ureri wa tucui twa nyama na twa matumbi na otoria gugutariria hau kabere tunyitanire na Mr. Robert Mushogia kuma kambuni ya Sigma Feed Supplies Limited. Tareke tombe tuyuri horo wigie irio gacui gaturikage gathi kwimwe karikia kuheo njanjo kagiru ni kuria irio muthemba uriku. Thiku cia mbere nguku yagirire kwanjiriria kuma muthenya wa mbere nginya muthenya wa thiku ya 21 nguku iriaga irio cietagwo Isinya Broiler Starter Crumbs. Nita kuga irio icio nicio cithondeketwo cia kwanjiriria gacui kau nigetha ikahe mahindi mena hinya nicikikahaririria ihinda riria rigakinya kongerere kilo na gakue nyama nyingi. Koguo irio ici cietagwo Isinya Broiler Starter Crumbs iriagwo kuma muthenya wa mbere nginya muthenya wa 21 na ungikorwo rithitie wega nguku imwe iriaga o kilo imwe ya Isinya Broiler Starter Crumbs thini wa ihinda riu ria wiki 3 na ni cigukorwo ciganite kumikinyithia standard iria ciendekithitio ni ataramu a ukuria wa nguku. Njui ino nayo itagwo Cobb 500 ni gacui ka muthemba wa broiler na thini wa thi riu gutire na nguku ingi ina ngumo wa kurituha muno yendeirwo breast muscles uria ikiraga nyama cia githuri na ni njui ona mundu wothe riria guthie kugura nguku oigaga ndirenda ndinirio kuota ya githuri ni tondu githuri niho nyama ikoragwo na koguo itagwo breast yield ya nguku ino itagwo Cobb 500 nio the best in the world. Ni nguku itaraihaga muno no ni nguku icokaga igekira kilo na ihenya muno tondu tariu ta ici muthenya wa 33 thiku ya itana kinya wiki 5 niguo ciagirire gukorwo igithinjwo na koguo tuiga twanjiriria na Broiler Starter Crumbs from 0 to 21 days kuma hau ni tukagia na period ya transition nigetha tuingire he irio cietagwo finisher na irio cia finisher nacio turiaga cietagwo Isinya Broiler Finisher Pellets. Turoiga uguo ni tondu ni kuri faida ya kuhuthira ici cietagwo crumbs na kuhuthira ici cietagwo pellets iguru wa iria cietagwo cia mutu ni tondu gacui gatihuthiraga hinya muingi muno kungania mutu ni huthiraga hinya munene muno kuoya tondu nduroeka no tutu ni tufurugu tutunene yoyaga na ihenya ikahuna ikahuruka nayo broiler ihingo ehurukite niguo ingeinaga uritu na ihenya ni tondu wira ucio wa kungania mutu irumaniriirie mathaa maingi
nĩ ũmĩkostaga energy, na energy ĩyo ĩngĩhũthĩkire kũritũhia ngũkũ ĩyo, na ithuĩ thĩinĩ wa wĩra wa broiler kĩrĩa tũkoragwo tũbatarĩte nĩ kiro, nĩ ũritũ wa ngũkũ. Koguo ũritũ wa ngũkũ ũngĩũrĩra in any activity ĩgũgũkosti irio no ndĩgũkũrehera kiro, tondũ we ũkarĩhwo na kiro iria ũgathima thutha wa ihinda rĩaku rĩa gũkũria broilers. Matuko ma mbere 21 21 days gacui gakoragwo ke very delicate kena unyihu wa mũtũrĩre nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩthaitĩrĩrwo wega, nacio irio iria kararia nĩ irio cia mwanya o tũrĩa tũthite na mbere na gũtarĩrio. Broiler starter crumbs nĩcio iria tũkugaga nĩ ta tũbũrũgũtũ na ihũthĩragwo thikũ cia mbere 21 na nĩcio cianjagĩrĩria, na mũthenya wa mbere tũciheaga tarĩ gũitanga nĩgetha ngũkũ ihote gũci access raithi. Wega wacio nĩ ũhoro ũcio wa ũmbũrũgũtũ ũyũ, tondũ ona cingĩitĩka ta rĩu ona ta ici citĩkĩte gũkũ, ngũkũ ĩyo no ĩrĩũngania. Thutha ũcio gacui gaka karĩkia gũitĩrwo irio na kamenya kũrĩa nĩ gacokaga gagathamĩrio irio rĩu gagatwarwo thĩinĩ wa feeders, tondũ nĩ gagĩkũrire na nĩ kagĩire mayu. Feeders ici ciendagio nĩ kambuni ya Sigma Supplies Limited. Mũrĩmi angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra feeders cia irio na feeders cia maĩ, iria cia mĩkebe ona kana iria cia baibũ, tũgũthiĩ na mbere na kuona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, iria ciĩtagwo nipples pipes, ciendagio nĩ kambuni ya Sigma Supplies Limited. Na thutha wa tabarĩra ĩno nĩ ngũkũhe namba iria ũngĩhũra. Reke twambe tũrorere ũhoro wĩgiĩ mĩrĩĩre ya irio tũkĩhũthĩra feeders. Mũthenya wa mbere twendaga njui irĩre thĩ, irĩre ikũnia-inĩ. Nĩ tũgũcoka tume hau tuona nĩ iraitanga na nĩ ciamenya irio, tũthamĩre gathani-inĩ rĩu gaka. Ikũingĩra thĩinĩ wa gathani irĩre ho, no nĩ igũcoka rĩu ningĩ cianjie kũhaka gĩko irio ici ciĩngunĩke ũguo, cingunũre ũguo. Koguo ũndũ ũrĩa rĩu tũcoka tũgeka nĩ tũgathamĩra rĩu feeder teno. Rĩu irio cikũingĩrio haha, neno rĩu nĩ cokaga ĩgacurio o kũringana na ũrĩa ngũkũ iraraiha, ũgathiĩ o ũgĩcuragia ũkĩraihagia. No nĩ wona step 1 nĩ irarĩra ikũnia-inĩ, tũgathiĩ step 2 haha, step 3 neno. Rĩu iria nene ona igĩgakinya gũthĩnjwo irĩaga rĩu na feeders cia mũthemba ũyũ. Ĩnamo maĩ, tũcui nĩ twendaga maĩ, nĩ twendaga maĩ mũno makĩria, maĩ matheru na maĩ mathimĩtwo atĩ matirĩ na cumbĩ mũingĩ na matirĩ na minerals ikĩrĩte. Tareke twambe tũrorere ũhoro wĩgiĩ kũhe maĩ makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ tũcui tũtũ tũnini. Namo maĩ thikũ cia mbere tũhũthĩraga gaka, tondũ nĩko njui irahota gũkinyĩra. O ũrĩa ngũkũ iraneneha rĩu nĩ cigũcoka cingĩre he raini ĩno. Nake mũrĩmi atangĩkorwo na ici, rĩngĩ angĩ nĩ makoragwo na automatic bell drinkers na nĩ mahotaga gũcihũthĩra. Nayo raini ĩno ĩthiaga o ĩkĩraihagio o ũrĩa ngũkũ irathi ikĩraihaga. Tondũ ngũkũ yagĩrĩire kũnyua maĩ ĩhandĩte, ndĩagĩrĩire kuoya maĩ thĩ, yagĩrĩire kuoya maĩ magĩrĩire gũkorwo na irio, ciagĩrĩire gũkorwo level ya mũgongo ũyũ wa the average bird mũgongo, the level of the back of the average size, niho maĩ mau magĩrĩire gũkorwo. Ta rĩu maya magĩrĩire gũkorwo me hau. Nipple line kana mũbaibũ ũrĩa ngwĩrire wĩtagwo wa nipple, nĩ harĩa gacui kana ngũkũ ĩikagia kamũkanye ĩkanyua maĩ marĩa ĩrenda. Nipple line nĩ njĩra ya teknolojia ya kĩrĩu ĩrateithia arĩmi aingĩ mũno. Wa mbere ũtheru, tondũ nipple ndĩitaga matata ma maĩ, na harĩa ĩngĩitĩra hena gaciko kaigĩrĩirwo rungu rwa nipple, atĩ ngũkũ ĩngĩhihinya kanipo karĩa maĩ maitĩke matata ta 3, 4, 5, maĩ macio mategagwo na gaciko kau, harĩa ngũkũ ĩngĩcoka oho ĩnyuire gaciko-inĩ. Ũguo nĩ kuonania gũtirĩ itata rĩitĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ya ngũkũ. Kwaga itata rĩa maĩ rĩitĩkĩte thĩinĩ wa mura kana irio-inĩ cia ngũkũ nĩ advantage kana nĩ ũndũ mwega kũrĩ mũrĩmi. Nĩũĩ nĩkĩ? Wa mbere, ugunyu ũrĩa ũtendekanaga ndũkoragwo kuo, na ugunyu nĩguo ũrehaga mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na fermentation kana kũgagata. Kũu nĩ kũrehaga bacteria o hamwe na yeast
iria ingirehe thina thiini wa maguru ma nguku ona irehere nguku ciaku murimu. Keri, kwaga gukorwo mura waku wi muigu ni gutumaga muruki unyihanyihe uria utari mwega, na muruki ucio ni uria twitaga urea uria umanaga na kioro kia nguku. Oria urea irongerereka thiini wa kiugo giaku noguo oxygen ithiaga na mbere na kunyihanyiha, na noguo mirimu igiaga na kamweke ga gutherema. Ni undu wa gutigirira urea ni yanyihanyiha thiini wa kiugo kia nguku makiria muno guku tureta brooder, ni wagirwo ni gutigirira mura waku ni mumu biu, na orucine mutungati wa nguku ciaku ni agirirwo ni gukoragwo akirugucukania mura uria utukanite na mai ma nguku nigetha anyihanyihie urea iria kana ammonia, reke ndimite gas ya ammonia iria ingikorwo thiini wa environment. No ririkane ammonia inyingi ona no itume nguku ciaku igĩe na mĩrimũ ya mĩhihirie. Mai matucui twa thiku imwe kana thiku igire ni mekagirwo multivitamins, na multivitamins iteithagiriria na ki. Reke twambe tuigire kuma kuri mutaaramu. Njui cia muthenya umwe mai maya ni mekiragwo multivitamin. Njui iyo igie na uhoro ucio wa kwaga stress. To multivitamin itumaga relax na menyere the new environment. Murimi tugithiaga na mbere na ugithomo gike kia brooder, reke twarie uhoro wigie urugari. Ni njui ni wanathomithio ati nguku kana njui cia thiku imwe ni ciendaga urugari uria umanaga na tawa kana umanaga na jiko. Thiini wa brooder ino ya Sigma Supplies Limited kuma itura ria Isinya ni turakorire mahuthagira mariko ma mura o toguo reyonera thiini wa television yaku. Mariko maya ma mura mathondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigirira ni marekia ndogo nja, ndogo ndiracoka thiini wa kiugo kana brooder, na wa keri ndogo iyo ni raikia urugari thiini wa kiugo, na kiugo giki ni giakitwo undu ndogo iyo ona yaikio igukorwo ndogo theru igacungwo urugari ugaikara nayo ndogo igakiuma o toguo reyonera thiini wa television yaku. Urugari umenyekanaga na kino waingiha muno thiini wa brooder kana ni wanyihanyiha muno thiini wa brooder. Ungiona njui ciaku ciahana ta cia komanira kari kabga kona-ini ni kuonania ni ndaigua urugari. Ungiona njui ciaku cianjiriria kwigangara ta uguo urona thiini wa television yaku, tucui guku no kwigangara turegangara, tukiriaga tukinyuaga, hatire handu turakomanira ni kuonania urugari ni mukinyaniru. O to uria tuthiite na mbere na gutaririo ni mutaaramu. Njui ungienda kumenya ni iraigua urugari wega ni uria ukuona ci spreadite. Ungiona itaganite wega itari na uhoro ucio wa gucokanirira ni irokuonia urugari ucio ni mwega. Riu reke tumenye uhoro wigie urugari oro ringi. Atiriri murimi o toguo toigua ati njui ni cionanagia ni iraigua heho kana ni iraigua urugari, ni kwagiriire ukahuthagira thermometer thiini wa brooder yaku nigetha igaguthomagira urugari uria urendekana. No ri mahitie maria twikaga nginya nie tonda nari ma nguku ni gwikira thermometer tugacuria handu iguru, riu no ucurie handu ta haha uguo. Turendu atiriri ni mutaaramu ndwagirwo ni gucuria thermometer haha iguru. No endeki tondu tucui twaku turi kuku thiri, thermometer yaku yagirwo ni gukorwo ci level haria gacui kari nigetha guthomere urugari uria wi hau thi, tio wi guku iguru uria wi haria thi. Tondu turendu ati ungikira thermometer yaku guku iguru kwina uhotekeku waku kuhiuhia kiugo gukira uria kwendekanaga na wikire stress thiini wa njui yaku. Kaitinie ndoigai atega gutu na wirorere mutaaramu agitutariria ndeto ino makiria. Thermometer no mwaka igwo level ya njui, tondu njui iraigua temperature ya level eno. Ndungihota guthima temperature kuria njui itaraigua. So you have to come to the cheek level and wicirie ta gacui no haria gacui kari ringi ni haraingira ruhuho no urugari wina guku iguru. Koguo thermometer eno ni teithagia mundu kumenya kana temperature ciaku ni njega. Riu ni undu wa ndeto iyo ri brooder yendaga urugari uhana atia? Niki kiriku kiendekanaga? Riria tukwaragia uhoro wa brooder tugire urikwayaga kuota ya nyumba iyo niyo wikagira brooding, tondu ndukwendwo uhiu uikire urugari nyumba yothe. Riu ningi distance iyo wekirira tucui tunini tukimikava yothe ni tukuwaste hinya munene muno tugeria ku capture territory yatu. Riu murimi ni turathie oro wega angikorwo wina kiuria o giothe kigie murerere wa njui cia thiku imwe ciekirwo thiini wa brooder ndukaigue hinya kunjariria kuhitukira SMS o togura mena thiini wa television yaku na SMS namba ni 22294. Njui ciarike kuma thiini wa brooder ri cithiaga ku
riu itwikaga njui iria weitha urekira kilo ukendia cie nyama kana urareithia iria cianjie gukurekeria matumbi no muthenya wa umuthi njitikiria turumirire iria cigutwika nyama thiini wa wiki cigana na kumanagia muthenya wa umuthi njui ciatwika ni ciuma thiini wa Brooder cianjagiriria gutungatwo nigetha irwirwo na mirimu na nigetha cianjiririe kuongerera kilo o toria tuthiite na mbere na gutariria riu njui cio ciarikia wira wa brooding ni advanceaga riu guku ni murona irahuthira feeders ici nene na riu itirenda kuhingirwo ndirica riu ni mukuona wega ne hingure ciothe haha hatire ceiling riu gutire njiko riu koguo nguku ni itwikire andu agima riu itire na thina nacio nguku ni ikigite njoya na riu ci in the finisher stage riu nguku ici iraria irio cietagwo Isinya finisher mash. Finisher mash nguku imwe iriaga kilo 2.5 nginya kilo 3 depending na nguku yaku iria haria umithinjagira. Angikorwo market yaku ni irenda nguku inenehe ni ukuria finisher nyingaingi no starter ndigarurukaga tondu ihinda riayo ni specific no finisher iracenjia tondu wa riri no ikorwo nguku ciaku urenda guthinja twi tunini na no ikorwo nguku ciaku urenda guthinja cinenehete riu nigetha gain more weight you delay the slaughter date nayo igakorwo ni gukiria irio makiria na nguku icio toria tugire iriaga muthenya na ikaria utuku ni tondu wa irendu ikure na ihenya na nigetha ithinjwo ihinda riria riagirire. Wa mbere otugithiaga na mbere na guthoma horo wigie njui ici cie thiini wa Brooder reke nyambe gutemere ati muhirigo ria turaria horo waguo muthenya wa umuthi wetagwo Cobb 500 na niki gitumaga nguku ici ciendwo muno ni andu cia Cobb 500 reke twambe tutaririo kindu kiria iri kiega ni githuri ino ni party area the desired result ya nguku ino githuri kinene muno na niri kirugamo kiayo ni nguku nguhi no ni ndito tondu the breast yield yayo ni very high riu kaguku kau ungigathukia no ukaire ni tondu urona tage gakuhi no ni nguku ina weight njega muno kuringana na irio ierite na breed yayo riu ningi na husbandry kana management iroretwo atia tondu maundu macio mothe nimo mateithanagia ukorwo na breed njega ukorwo na irio njega ucoke ukorwo management yaku nayo ni njega. Njui imenyekaga naki ati ni yajiriria gwikira uritu haha niho ari ningi makoragwo magithethuka ndimwe wao ni urehire tucui no ukurera urarera uramenya naki ati gacui gaka ni kanja gwikira kilo na by the way ni kuri timetable iheanagwo ni Sigma Supplies Limited iria wagirirwo ni gukorwo ukirumirira thiini wa kiaga giaku kia nguku ni wagirirwo ni gukorwo na ratiri na ratiri wagirirwo ni guthimaga nguku ciaku thutha wa matuko 3 o matuko 3 o matuko 3 niwe niki ni wagirirwo ni gukoragwo ugitiki handu timetable iria ukuhewa na wareherwo njui ni andu aya metagwo Sigma Supplies na uretikaga kana nguku ciaku ni iringaine na timetable iria na haha murimi ni ngwenda uthikiririe wega na unyite wega ndaguthaitha angikorwo nguku ciaku itiraringana na timetable iria uhetwo ati njui ina matuko maiganona yagirirwo ni gukorwo ina kilo ciganona ni kuonania hena undu utareka wega na undu ucio utareka wega kaingi ukoragwo uri irio ni kuonania irio urenderio ti irio ikinyitie ikiro iria ciendekanaga kuheo njui icio nigetha ikinyie uritu na ni ndu wa gitumi ki murimi ri ndirenda gukumenyithania na Sigma Supplies tondu mena kiganda gia guthia irio cia njui na cia nguku cia layers na nguku cia broilers ona mena nginya irio cia ngurwe kuma gakurwe ge kanini nginya gakurwe kari kagima yani ngurwe iri ngima na haha ni ndenda guteterithia wega tondu ni njiguite ari maingi magicaya ukahuthira mbeca nyingi muno gwaka nguku gwakira nguku kugira njui ugacoka goka ugekira economy hari irio ati tondu ngania no urendia ngunia ya kilo 100 raithi ukirangania ukamugurira irio ugoka ukahe nguku ciaku igaguturio kombo-ini ukendio na itikinyitie kilo iria yendekanaga utigirire nguku ciaku kianjiriria muthenya wa mbere urarera na timetable
na timetable yo ingithie ihanete tararingana etandwa Sigma Supplies mere haha hena thina muke musire muteithanie no ririkana Sigma Supplies marakurehera njui magakuhera irio magacoka magakugurira njui icio cie nyama magathi guthinjira kwao to mena kiganda gya guthinja murimi tanyita ha wega tondu ni njui ona nie ndaneka uguo mwaka ta wa 2010 kuma October ni ndagurire nguku cia muthenya umwe njui ngeiga nguku hakuhi 700 na reke ngwire capital yari mbeca nyingi gwakira na kama maundu macio mothe no mistake ira ndekire ni ati ndacaririe mundu uria wari haria ndarithagiria wendagia irio raithi muno ngithie kuri we ngianja kugura irio reke inde mwire hathara itahana hathara nguku ciakwa igikinya 5 weeks iria ciendekanaga cigathinjwo wathukagio uguo na nduraigua atahe kindu tondu irio iria ndirahetirio nginyaniru riria ndetanire niguo nderirwo mistake ira ndekire kana mahitia maria ndekire ni gutengerera irio cia raithi wa matha utire thomaga na rieni ni ndathomire riakwa ona we thoma na riri na unjigue wega njui ino yajagia kumenyeka ni rangi-ini witi wega o kianjiriria na wajagia kuona githuri kiayo ni kianjia kwagira o thiko cia mbere ukona ni kacui karangi-ini witi wega ndigwiciria murimi wina kigwatio gya kwaga kurima nguku cia nyama cia COB 500 wina kigwatio na ngikorwo wina kio ri ndweterere guhe namba ya thimu iria ukuhurira andu a Sigma Supplies umorie ciuria ciegie matumbi ciuria ciegie nyama nguku cia nyama ciuria ciegie irio ciao ciuria mukunyitanira nao umarimire magirage matumbi gwaku kana magirage nguku cia nyama gwaku ciuria ungituika distributor wa irio ciao tondu mena factory ne iria njirigite gukurehera haha irathia hakuhi makunia 800 o muthenya riu ndugike guai ndukireke gunyite guoko ngutware kuma haha tuthie nginya Kitengela tuhituke Kitengela kilomita 25 uguo tuingira mugunda witagwo Sigma Supplies Limited haya kihigo-ini niguo mandikite no waingirari ni ugukora kwandikitwo Sigma Layers tondu kuni gukoragwo no horo wa rei uthie kundu kungikore kwandikitwo Sigma Slaughterhouse kuni ko mathinjagira nguku uria ndirakwirire haya ucoke uthie kungikore Isinya Millers ni aria mathiaga irio no mathiaga irio cia nguku cia ngurwe cia ng'ombe cia barathi cia nikita wetete ndikiria one je no andikiria tucoke uthiukore riu ningi kundu mandikite Isinya hatchery yao ya kurithia ya guturikithia matumbi riu ri ndukimacaria nigetha maguthomithie wega uhoro wigie ureri wa nguku cia nyama cia matumbi na tucui ucoke macaria nigetha makwenderie tucui twathi kwi mwena wikire onda mbere ucoke macaria makwenderie irio cia nguku cia layers cia broilers cia pig finisher na mukibanga ni unoria mukuhura biashara ukoro ringi wina duka ucoke macaria nigetha riri umurika no makugurire nguku cia nyama wa magurira tucui ucoke macaria nigetha musirio kana ni megukwenderia no umenderie matumbi maku ndio wa musobagithe wakwa ndiaruta akugira ndeto na guka gukurehera na gukuhinyiria na gukindira nigetha wa matha uteithike kainde gatari kure muno ndirakunengera namba yao ya thimu nigetha uteithike makiria yes thank you murimi ni ndu wa gukorwo ugicarania kana ukienda kunyitanira na Sigma Supplies Limited nigetha maguthomithie wega uhoro wa maundu macio ndagutemera no mahurire namba eno ya thimu ni 0723004289 na oro ringi ni ngwenda gukuririkania murimi angikorwo wi mwendia wa irio cia mahiu na nduri uragia na irio iria ciendekanaga kana customers yaku ni maranegena irio ni itigitie kaundu kamwe ni undu wa gwikira kilo hari nguku cia nyama gwikira kilo hari ngurwe kuthondeka iria hari ng'ombe ona maundu maria mangi tukoragwo na muthinyi wa micii itu carania na irio iria irathirwo guku bururi-ini wa Kenya itura ria Isinya ni Sigma Millers kana Isinya Millers aria marathondeka irio cietagwo Isinya Feeds na ni irio cihotanire
wakeri irio ici nĩ ndĩrathire thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na ndĩrekĩra ũira atĩ nĩcio itũmĩkaga harĩ kũrera ngũkũ iria twĩtaga ideal chicken na gũciarithania matumbĩ marĩa twĩtaga ideal eggs. Mũrĩmi ũngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket nĩ ũgũkora ngũkũ thĩnje ĩgekĩrwo bagiti ĩtagwo Isinya chicken. Nĩ ũrĩ wamĩona? Ĩtagwo ideal chicken. One ĩyo ĩtagwo ideal chicken. Nĩ ũrĩ wamĩona? Ngũkũ ĩyo rĩ ĩrĩithagĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ wa Sigma Supplies. Na ngũkũ ĩyo rĩ nĩ ikoragwo ikinyĩtie kilo kũringana na ũrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ. Rĩu ũngĩenda kũrĩma ngũkũ na itigagũtĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩkĩra kilo. Ũngĩenda kũrĩma ngũrwe na itigagũtĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩkĩra kilo. Ndũkae kuoya shortcut. Tondũ ithuĩ tuoyaga shortcut, ona niĩ ndaneka ũguo ngaiga ngũkũ 700 ngacoka ngathiĩ ngerwo ng'ania no wendagia irio raithi ngamũgũrĩra irio. Rĩrĩ rĩngĩ ngacoka gũthitũka ngũkũ ciakwa itirĩ ciakinyia kilo na matukũ nĩ makinyu. Rekei tũtige kuoya shortcut. We mũrĩmi wa tũcui ũrĩithagia ũgũraga tũcui ũkarera ũgacoka ũgacaria thoko, tiga gũcaria rĩngĩ. Ĩkĩra tũcui, ĩkĩra order ya tũcui tũtũ tũretwo COP 500 twĩtagwo ideal chicks kuma Sigma Supplies. Makwenderia tũcui rĩ megũkumagarĩria na irio. Ndoithe ndwakigwa no marathĩa irio. Macoke makumagarĩrie na gĩthomo. Ta mũtaaramu ũcio tuma nake gũkũ ũmũthĩ gũtũthomithagia ũhoro wĩgiĩ brooding. Macoke ciakinyia kilo rĩ okorwo nĩ cia nyama rĩ makũgũrĩre. Ithe ndũrakigwa mena gĩthĩnjĩro. Na gĩthĩnjĩro kĩao by the way kĩroka kwĩrorerwo nĩ andũ kuma Tanzania, kuma Rwanda. Rĩrĩa njĩrĩgĩte kũu twarĩ na andũ maimĩte Tanzania. Andũ aingĩ we ona mũtumia wa Deputy President Madam Mrs. Ruto twarĩ nake kũu arehete arĩmi kuma mwena wa Nandi County na Bomet counties. Amarehete tumia nigetha mathome ũhoro wĩgiĩ kwanjĩrĩria kũrĩma ngũkũ makagũrĩrwo nĩ kambuni ya Sigma Supplies. Rĩu wagĩtigwo na thutha ũgĩ atĩa wa matha. Ndũĩ niĩ ngwĩragwo kũrĩa maũndũ magĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩna kanyũmba ũngĩiga tũcui rĩ ndũthiĩ kũu wĩkĩre order ya tũcui makũrehere kana ona ũkĩgĩire okorwo ti tũingĩ rĩu mũgĩcoke mũgĩtwarane rũgendo nginya mũico. Na nĩ ũndũ wa mwanya mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ, tondũ niĩ nĩ thiaga na haha Wangigĩ ngakora matumbĩ me thoko ngaiguĩra arĩmi tha. Rĩngĩ nĩ kurire arehire matumbĩ na gakari ga gũkombora nĩ maga thoko. Rĩu ningĩ nĩ wacokie gakari karĩa gekũrehete rĩ karĩhia rĩ ningĩ karĩhia rĩngĩ magĩcokio mũciĩ. Matumbĩ maya nĩ makuire wa matha. Kĩotangĩrĩma ngũkũ kĩmenyaga matumbĩ maya wona makinya matumbĩ 100 heng'ania ngahũrĩra ũkĩagĩre. Ũguo nĩguo Sigma Supplies Limited mareka. Marakwenderia njui cia layers, magakwenderia irio cia layers, magagũthomithĩria gwaku mũciĩ. Matumbĩ wanjia kũrekerio rĩ makanjia kũgira. Matumbĩ maya nĩ morona me supermarket metĩkĩrĩtwo trays ciandĩkĩtwo ideal eggs. Matumbĩ macio nĩ makuma Sigma Supplies wa matha. Rĩu harĩ ũndũ itakwĩrĩte mĩeri ĩyo ĩrĩ koretwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ Sigma Supplies Limited ndũgamĩrĩirwo nĩyo ngathi nginya kwao mũgũnda-inĩ. Na by the way mĩgũnda yao rĩ ndĩramakire mũno. Mĩgũnda yao rĩ nĩ mĩgũnda tetandatũ ĩndatara wega ĩtandatũ in one. Wathiĩ ũgakora kĩhingo ũgakora kwandĩkĩtwo Isinya layers. Waingĩra rĩ nĩ magana na makiri ma layers. Ũkaingĩra kũngĩ ũgakora kwandĩkĩtwo Isinya broilers. Waingĩra kũu ũgakora nĩ magana na makiri ma ngũkũ cia nyama. Ũgathiĩ ũgakora kũndũ kwandĩkĩtwo Isinya millers. Kũu nĩkuo kĩganda gĩa gũthĩa irio kĩnene. Ndĩrakwĩrire kĩrathĩa ngũnia 800 o mũthenya. Ugacoka ningĩ ũgathiĩ ũgakora ningĩ kũndũ kwandĩkĩtwo Isinya hatcheries. Waingĩra ũgakora nĩ kũndũ ngũkũ matumbĩ ma ngũkũ maratũrĩkithio na computer na rĩu ũroiga atĩa kũndũ gũtheru kũranunga thibitarĩ nĩ gũtheru. Ugacoka ningĩ ũgathiĩ ũgakora kũndũ kũngĩ ũkerwo gũkũ nĩ brooder, nĩkuo njui ciburudagĩrwo nĩgetha itikahovanĩrio nĩ heho. Kũndũ kwĩna maciko, matawa, mĩbaibũ ya maĩ na kũndũ nginya aruti a wĩra maigĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ugacoka ningĩ ũgathiĩ ũgakora kũndũ nĩkuo storage maigaga irio cia icitanathĩo rĩ ciarehwo kũrĩa cigagwo, tondũ matigaga irio thĩ.
ona supplies ici cioka rĩ cigagwo nigetha ciambe itwarwo laboratory nigetha ithimwo itanatuĩka irio itanathĩo irio mena laboratory very very modern ya gũthima okorwo nĩ mbembe kana ina aflatoxin, okorwo nĩ ngano kana nĩ ndwaru, okorwo nĩ thamaki kana nĩ theru, igatwarwo laboratory igathimwo nigetha ũthĩĩrwo irio iria njega. Mamatha niĩ ndĩraiguire ta ingĩamba gũtiga wĩra wa kũmemerekia nyambe njoke mũgũnda, no rĩu mũndũ na wĩra wake niĩ ngakũrehagĩra nawe ũkarĩma ũgatonga, ndakwĩra ũndũmĩra ka message ũkanjikĩria faster kana atĩa wa matha. Niĩ ndĩ mwĩkeneri na ndĩ mwĩkeneri tondũ nĩndĩramenya nawe ndũrĩ na kĩeha ndagĩkeno, no korwo wĩna kĩo nĩ ũkwĩyaũra kĩeha nĩ ũndũ wa ndeto ĩrĩa njega ndĩrakũbundithia. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Mũcomba Robert. Tuonane mahinda mangĩ Ngai ekwenda. Tabarĩra ĩno ũrũgamĩrĩirwo na tũrũgamĩrĩirwo nĩ Sigma Supplies Limited. Bye bye.